athuri aingi ti kwenda mendaga gutiga family ciao, ti kwenda matiganie ciana kana atumia, ni kurigicwo marigicagwo. Tareke ngwire muna ithe itu undu uria wamakia muno. Mutumia ucio anjia kwaria ri, aiga we aturite na athuri ene, na tiriti iria mahuthagira nigetha mamanyite nicio ciatuma njuke haha nginya ndetigira gwikaga maundu mamwe. Ati we angivatario ni muthuri wa mundu, awa mbere no kiamwire amuohe thaa to ni aremirwo, na hindi iria oha amuoha thaa yake guoko ni eyohania nake. Angikwenda no etu ati ndarahota kuoha ka chain kana gukahinga, akakira mundurume ucio arenda kunyita oke amuharukanie ka chain kau, na mangikorwo me handu hehithite no amwire amuhinge nyororo to ndarahota kumihinga. Mahinda maria wi muthuri woha mutumia utari waku thaa, no eyoha muturire-ini wake thini wa mutumia ucio, ungikamuha kamugathi kana umuhinge nyororo ni weyohithania na mutumia ucio, na gutiri hindi ona imwe ukeherania hau otiga Ngai uhoirwo ni mutumia waku na kurigicuranirie na maroho macio moru. Ndamaka muno ni kuigua maundu macio mekagwo ni arithe bitu amwe nigetha manyite athuri. Atumia hoyagirai athuri, na inyu athuri ugigekora situation ini teyo ati mundu kana murata waku kana ni waku ni akwirwo muhetha, ndukanetikire. Angigakorwo muhe kamugathi ni karegire kuoheka, ndukanetikire. Kana akwire umuhinge nyororo tondu ati mwi handu ati ni ahinguka, ndaguthaitha ndukanetikire. Icio ni tekiniki imwe ciatuma make muno irahuthirwo ni andu atumia nigetha makurigice uriganirwo ni gwaku, kiria giothe wona ukamatwaragira. Kaithire thukire, rekei twimenyerere.